Itũra-inĩ rĩa maica ma thĩ mwena wa Maragwa nĩ mũciĩ gwa Samuel Njoroge ũrĩa ũrĩkĩtie gũtiga wĩra wake wa ũrutani nĩ kũhatĩrĩrio nĩ ndawa cia kurebia. Nyũmba ĩno ya mahiga nĩwe wambĩrĩirie gwaka andĩkwo ũguo, ũira wa ũthaka wa kĩroto kĩrĩa arĩ nakĩo no ĩgĩkwama arwara amu atigithirio nginya wĩra nĩ TSC. Hĩndĩ ĩno Uhuru atangatha atĩ nĩ ekwoya arutani 10,000 nĩguo Simon Njoroge oirwo arĩ ta mwarimu wa biochemistry in Kilanga Secondary School. Aciari ake nĩ matarĩirie ruo, thĩna na kĩgirĩko kĩrĩa mahĩtũkĩire na mwana wao, mwana ũrĩa wakuĩte mwĩhoko wa kũringa mũkuru wa thĩna mũciĩ-inĩ ũyũ. Itanya rĩakwa nĩ ingĩhoya mwana wakwa acoke fomu tondũ nĩwe mwana ũrĩa mũkũrũ wa kahĩĩ, nĩgetha ndĩmuonage ona agakũhe kĩ, ndĩmuonage arũgamĩte ta ciana iria ingĩ, ehumbĩte gathuti agĩũka gwakwa kana ta ũrĩa okaga ahana, tondũ nĩ okaga arũngarĩte na agoka na kabagi, ngakena mũno na ngacokeria Ngai ngatho. Niĩ korwo nĩ nyone ũteithio ũrĩa ingĩteithĩka, tondũ nderirwo angĩthiĩ rehab ekwo redox no acoke hali yake ya kawaida na acokerere wĩra wake. Itĩna inini kuma mũciĩ ũyũ tũracemania na Ezekiel Njoroge ũrĩa ũratigĩire mathomo make yunivasĩtĩ-inĩ ĩmwe yarĩ mwaka wa kerĩ, na thĩna ti ũngĩ no ndawa cia kurebia iria augĩte ambĩrĩirie kũhũthĩra arĩ form 1 atekũmenya nĩcio ciarĩ imomore kĩoneki gĩake. Maica makwa matikoretwo mega ũguo tondũ ũrĩa nyonaga korwo ndianyuaga drugs ingĩre handũ hanene, nĩingĩrĩkĩtie cukuru, ingĩre wĩra, ingĩre na family, no nyende gũcoka cukuru ndĩki. Thĩna nĩ ũrĩa ndambĩrĩirie kuona na mbagĩrĩria gũcũnga, tarĩ gũcũnga, ũkona ndarenda kwaria, wona wamũhe irio ndararĩa, ũkona nginya nĩ mũhĩnju, yani ona no wecirie nĩ kũndũ kũngĩ arwarĩte, nĩguo ndeyoire makinya ma kũmũtwara thibitarĩ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa twĩkĩte, ndawa iria irahũthĩrwo thikũ ici nĩ bangi, njohi, mĩraa na ingĩ iragũrwo nduka-inĩ cia ndawa. Na mostly ndawa icio andũ mathiaga kũgũra tondũ nĩ irĩ kaũndũ thĩinĩ wacio ga gũtũma andũ maigue ũrĩa maiguaga manyuĩte ndawa cia mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ ta njohi. Arĩa mekaga kĩndũ gĩtagwo enforcement, kũrũmĩrĩra atĩ mawatho nĩ marũmĩrĩrwo, nĩ kũ-ensure atĩ ndawa icio itinenderio mũndũ ũtarĩ na prescription. Na prescription onayo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora ĩkorwo ĩna rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ mũmĩandĩki na akorwo acainĩte na ona kũngĩagĩrĩra wega mũno gũkorwo ĩna mũhũri, nĩgetha onayo prescription iwe ĩkorwo ĩna kĩndũ genuine, kĩndũ authentic, nake endie ndawa kũringana na prescription. Aciari arĩa ciana ciao igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ ti aingĩ mahotaga gũtwara ciana ciao thibitarĩ-inĩ nĩ marĩhi ma igũrũ, gũkũ magĩikia ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega. Inyuĩ mwendagia ndawa cia chemistry, please, ndĩ mũciari wĩrutanĩirie na ruo rwa kwendia marigũ nĩgetha thomithie mwana wakwa, no ndĩmwĩhoe ndawa icio mũkĩendia mũmenyage nĩ ĩnji ĩrĩkũ mũrenderia, tondũ nĩ tũkoragwo na kĩrĩro na tũkahoya Ngai acio maciendagia kĩrĩro gitũ kĩmacokerere. Matũra marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ wa ndawa cia kurebia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ Igĩkĩro mwena wa Maragwa, Gĩtugĩ mwena wa Mathioya na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Thĩna wa ndawa cia kurebia no ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria, kieha kĩnene kĩrĩ rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ rwaya kũhuka. Uhoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.